Muthi wa kiumia tariki 2 mweri-inĩ ũyũ nĩrĩo Grace Wambui mũirĩtu wa mĩaka 27 orire na bamĩrĩ yake ĩkĩambĩka mĩhang'o ya kũmũcaria. Thikũ 2 thutha wa kũmwetha na kĩagago, Wambui akorirwo ũragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgateo rũĩ-inĩ ũrutĩtwo maitho hamwe na ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ. Nĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Wambui mũingĩ wa Kairiu mũrũrũkĩte na marakara, kuona gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũraikio ngono nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩa gĩkuruhanio na gĩkuũ kĩu. Aikari mwena ũyũ magĩthingata borithi kũruta magũrũ ngũnia na gũikia ngono ekũĩrwo arĩa moragire Wambui. No nginya ũrĩa marakoragwo nake ambe anyitwo arĩ we, tondũ nĩ suspect yake ya mbere. Nagĩrĩirwo gũkorwo anyitĩtwo. Rekei tutigae kuona maundu mothe meko ithuĩ tugakira rĩ tũgwĩteithia atĩa nĩ igwe nyingĩ tuonete gũkũ na tugakira atĩa oguo no nginya twe step no twakirĩra oguo rĩ tũrũragagwo oguo nĩ ithuĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũmũragire no na angĩkoragwo na twarwo rũĩ-inĩ ta rũu tondũ nĩ gĩkuũ kĩna magigi tondũ arutĩtwo nyama imwe ti maitho tikũ ndarĩ kanua ndarĩ maitho na ndarĩ na kũrĩa kũngĩ mwĩki ũguo rĩ nĩkĩ arendaga. Nĩ gĩkuũ gĩũkĩte rĩrĩ ũhagũkuo ũgitĩri matũũra-inĩ ma Gatũno na Kairiu wongererekete, aikari makĩhoya borithi kũgacĩrithia ũgitĩri wao kuona mathiĩte na mbere na gũikara na hau ya tharĩkĩra. Ũhagũkuo ũgitĩri gũkũ gĩkuruhanio na wongerereku wa njohi na bangi. Gĩkuũ kĩa Wambui gĩũkĩte rĩrĩ njũragano cia atumia bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ona thengia ya rĩanĩrĩra rĩa thirikari kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makinyamaria atumia. Tunataka uchunguzi ufanyike, tujue nini ilifanyika. Tumeambiwa vizuri sana mmoja mwenye alibeba hiyo mwili kutoka kwa mto alikuwa boyfriend yake. Sasa tunataka kujua mbona venye alisema yeye ni boyfriend yake walichukua hatua gani? Sasa wanatuambia hivyo tufanye nini? Si tunafaa kuchunguza ama ndio wanafaa kutuchunguzia watuambie. Kuma itũũra-inĩ rĩa Gatono gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũnde ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.